TV, a very good morning. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũthiĩte na mbere na wĩkorwo gĩtũikarĩte ikuhĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya gũgĩthererũka. Njĩtagwo Wairura, tũkoragwo twĩna Joyce Wanjikũ wa Mwangi na nĩ gwĩkorwo agĩcokereria thutha wa gwĩkorwo akĩhurũkĩte. Karibu sana na ngakĩoka we harĩa ũrĩ no ũrathiĩ na mbere na wĩkorwo itwamũkĩrĩte na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ndacokereria na tũrĩ na mũgeni rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egwĩtwo ndagĩtarĩ kana Dr. Scholar, nĩ psychologist, nĩ counselor, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgima wa meciria maya mothe, ũgima mwega wa meciria maya mothe wona twamaturanĩra thĩinĩ wa kĩũndũ kĩmwe. Tũgagĩkorwo twĩ hamwe nake nginyagia mathaa ma gũgĩkorwo tũgĩtiriha, na rũcinĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kana ũgima wa meciria. Na thĩinĩ wa mweri wa September nĩ mweri ũrĩa tũthiaga na mbere na ũkorwo tũkĩririkana maũndũ matiganĩte megiĩ kana gũkorwo tũkiuga tũgĩkuruhania mweri ũyũ na maũndũ megiĩ suicide. Suicide nĩ kwĩruta muoyo, kũrutana muoyo, kwĩyũraga, na njĩra cia kwĩyũraga nĩ nyingĩ. Mũndũ no anyue ndawa, mũndũ no athiĩ eikie ndemu, mũndũ no akorwo agĩcuria na mũkanda na maũndũ mangĩ matiganĩte. Na nĩkĩo twĩnake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩũrania ciũria haha, tondũ ũrona mũtumia nĩokĩra akeyũraga, mwanake agokĩra akeyũraga, mũthuri nake the same. Rĩu wona tweyũraga rĩ, and then ũgũcoka gwĩkarĩ atĩa? Ici nĩ shock absorbers tũkũ develop. Nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ Scholar. Reke ambia kũgeithia atwĩre kana nĩ shock absorbers tũkũ develop, kana nĩ stress management, kana nĩ anger management tũkũgĩa nayo, na nĩkĩo twĩnake. Karibu sana ndagĩtarĩ, abogeithie mwĩroreri. Thank you, thank you so much. Thank you mwiroreri na muthikiriria wa Kiheo TV. Umuthi nĩ tuoka nigetha twaranirie, turanie ciũria, tucokanĩrie, tondu toguo turerwo mweri wa September tukoragwo tukirorerera maundu maria megiĩ makosagi suicide kana kwĩruta muoyo. Na tondu wĩ hau, ndugathiĩ ore mĩtambo, ũikare hau ũthikĩrĩirie, ũtũrie ciũria na nĩ tũgũcokia. Njĩtagwo Dr. Scholar, toguo mwaigua, ndĩ mũtarani na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha twaranĩrie. Thank you very much. Nĩ ngatho sana ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, ndakorwo ndĩra mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ njĩra cia kwĩruta muoyo. Rĩngĩ mũndũ no eite, rĩngĩ mũndũ no aikie twana ndemu, nona kana rĩngĩ mũndũ ngwĩciria ona kũhingũrĩra mwaki ngasi nyũmba ũkagwatia gĩbiriti, ngwĩciria no njĩra ya suicide, kwĩita. Ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ magatuĩka atĩ nĩ marakorwo makĩruta muoyo kana ũgakinya handũ magakorwo makĩruta muoyo andũ arĩa angĩ? Ũndũ wa mbere, reke njuge kĩndũ kĩrĩa kĩra cũngĩrĩria mũno ũgakora andũ nĩ mareruta muoyo kana nĩ mararutana muoyo, tuge no ngwĩta tuo thĩna wa meciria, ndigwĩciria Gĩkũyũ kĩna rĩtwa rĩngĩ, nĩ thĩna wa meciria. Ũgakora andũ mena emotional challenge, rĩngĩ mwĩ nyũmba mũthuri na mũtumia nĩ mũthumbũranire kĩhiko-inĩ, kana wĩ mũciari ũmwe, maybe single mother or single father, nĩ watigirwo either by separation, divorce kana death, nĩ wagire mbeca, wagi wa mbeca, mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno, ũkageria ũkagĩa na so much pressure. Rĩu pressure ĩno yaingĩha, tondũ ĩna kũndũ ũramĩtwara rĩ, ĩhanaga nĩ ta kamũberethi gekĩrĩtwo maĩ. Kamũberethi kau ũngĩkorwo nĩ kanini na pressure nĩ yaingĩha, pressure kamũberethi no kubasti kabastaga. Koguo rĩu pressure ĩno ĩrakorwo ĩ too much in the life of akiri-inĩ cia andũ. Mũndũ ũyũ akarigwo nĩ what to do, akaga, akaremwo nĩ gũcope na kĩũndũ kĩu, na no ĩreyongerera mũthenya wakĩa, warora mũthenya ũyũ ũngĩ bado gũtirĩ na hope, gũkagĩa na time of hopelessness. Koguo hopelessness ĩyo nĩyo ĩracũngĩrĩria maũndũ maya mothe ũrona ma andũ kwĩruta muoyo, yeah. Na ndagĩtarĩ, rĩngĩ angĩkorwo mwĩna mũndũ, rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ kana rĩngĩ nĩ kũrĩa mũciĩ kana o harĩa mũngĩkorwo mwĩnake, he tũ behavior ũngĩrora, he tũndũ ũngĩrora wone tũ behavior tũtũ nĩ weird? Yes. He kaũndũ angĩkorwo akiuga ũmenye ũyũ nĩ ekwĩita? Nĩ ndibaga no aingĩ nĩ raithi mũno kũmenya, tondũ mũndũ wĩna suicidal rĩ, suicidal thought rĩ, ũiguaga kĩmĩki funny funny comment, ũkaigua mũndũ auga, "Na ingĩgathiĩ rĩ, kĩna gĩakwa kĩheo ng'ania." You see, "Na ingĩthiĩ rĩ, niĩ ingĩenda ciana ciakwa ikarerwo nĩ ng'ania." Nĩwanyita? Waikara rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũyũ na nĩ kaũndũ araikara, ũkaigua ti rĩmwe arauga, wahota kuga nine thikũ igĩrĩ ithatũ, ũigue nĩ acokera kaũndũ kau. Never take that thing tarĩ itherũ. Ũkaigua niĩ ona ingĩ akwa nĩ maybe the teenagers, the Gen Zs, ciana, ũkaigua mwana auga, "Niĩ ingĩkua ingĩenda gũthikwo Lang'ata, ingĩenda gũgatwarwo gĩcagi. You know, funny funny talks. The other thing nĩ ũroraga ũkona mũndũ ũyũ nĩ tũraragia wega, ũkona nĩ tũraria so freely, no rĩu nĩ hakinya handũ ũkona nĩ agĩa na withdrawal symptoms. Biũ ũkona ndarenda maũndũ maingĩ, wamũria nĩkĩ thikũ ici tũraria na ndũrenda kwaria, ĩĩ gũtirĩ na ũru, ndirĩ na ũru na ndĩrakwĩra ũndũ no ndararia na na nĩ akirire, nĩ akira. There is so much ĩrathiĩ through in the mind. Koguo mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ we wĩ ũngĩikara nake nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ũmenye haha this is a danger zone. Either ũcarie support system ya friends kana kanitha, korwo mũrĩ andũ a kanitha or whatever faith, kana family, nĩgetha ũmere mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ndĩramuona rĩ akoragwo ahana ũũ na nĩ acenjetie nowadays ndararia, angĩ nginya nĩ magaga gwĩthamba tondũ suicide ndĩũkaga o ũguo, nĩ kĩũndũ kĩanjagia ĩgakũ affect meciria, ĩgagũthumbũra ĩgagũthumbũra, ĩgathiĩ ĩ a very long process, ũkona nginya mũrĩre nĩ ũcenjirie, ndarenda kũrĩa, gwĩthamba arethamba enda wamwĩra ethambe nĩ ngwĩyoga. Nitaoga tu we wacha, you know, no kona ti hĩndĩ ĩmwe, ti thikũ ĩmwe, ti thikũ igĩrĩ, rĩu kaũndũ gaka nĩ gatuĩka habit. That's a sign to show you you are heading on the wrong direction. We, okay. No menya wĩiga ũguo wakorwo ũkĩhutia harĩa nĩ tũiguaga mũno mũndũ akiuga atĩ nĩ ũndũ wa mbere ngenda ngathikwo na ng'ani matikae gũka mathiko. Kwĩna andũ magoka mathiko, kwĩna arĩa matagoka mathiko, ngahumbwo ũũ, ngacanũrwo njuĩrĩ, ngaekĩrwo nginya lipstick. Koguo ũngĩigua mũndũ nĩ aratinda akĩaria maũndũ macio mothe, ona okorwo mũkomaga rumu ĩmwe nake, nĩ arakwĩra baba nani, mimi nikikufa tu saa hii. Exactly. He. That is not kau ti kaundu ga gutake lightly, ni kaundu ga kugeria guceria support system. We ũngĩremwo nĩ kwaria nake, nĩ ũĩ andũ arĩa mangĩmwarĩria cycle yake ya arata, na ũngĩkorwo arata ake nĩ ona hatirĩ ũngĩmũteithia, ceria mũtarani, ũmũtarĩrie, warie nake. System ĩrĩa mwĩnayo ya ĩrĩa mũthiũrũrũkĩirie support system yanyu, nĩ kũrĩ wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ biacara-inĩ, nĩ kũrĩ kanitha-inĩ, wherever you are, caria mũndũ. Akorwo biũ biũ gũtirĩ, tondũ no gwĩkorwo kwĩ mũndũ ugaga ndoĩ kanitha nĩ kũ, wĩra-inĩ kũrĩ andũ maikaraga o ũguo. We have a number of them, well not many but nĩ kũrĩ. Caria mũndũ ũmenyete ũhoro ũyũ, a professional, tondũ a professional nĩ ekũhota kũmenya how to approach na gũteithia. Na Dr. Scholar, koguo nĩ kuga ona twana no tũigue tũkiuga ũũ, kana nĩ andũ agima mature kũigua makiuga nĩ ngĩgakua, kana ona twana onatuo onatuo no the same. Ona ciana nĩ irĩ stress, andũ by the way matimenyaga ciana nĩ irĩ stress, na ciana no ciĩgere ngero ũtakũmenya, tondũ more especially this time mena exposure nyingĩ mũno because of the social media. Koguo nĩ mamenyaga mtu akikasirika na njio, ona no mage kũmenya meyũraga me, what are the repercussions. So we mũciari especially ciana ingĩinaga tũmaũndũ tũtũ twa suicidal kũringana na environment ĩrĩa marĩ. Environment nĩ contributor mũno. Either family nĩ violent, there is no peace at home, na mwana ũyũ nĩ aracaria peace, acoke athiĩ social media one he mũndũ ũraimirwo thayũ, na nĩgetha agĩe thayũ nĩ kwĩyũraga areyũragire. So mwana ũcio nĩ kwanjia kũgĩa na suicidal thought. So nĩ very very important wĩ mũciari gũkorwo ũkĩrani ciana ciaku kana mwana waku ũrĩa araikara. Akorwo nĩ ũramenya you are in a toxic family, menyerera ciana, tondũ nao rĩu mena exposure, nĩ mamenyete ũrĩa mũndũ angĩruta muoyo, na rĩngĩ athiĩ cukuru nĩ egũciana ciana wenzake, uliona ile fulani alifanya hivi na hivi, ikakua ikaenda, alinjiua hata afadhali, kafa gukua, you know, they will talk like a joke but it can bounce back on them. Koguo he bata ona mũciari gũikara akĩaragĩria mwana, na waragia na mwana kũringana na age. Akorwo nĩ mwana mũnini maybe 10 years or 12 years and below, mwana ũcio kũmwarĩria na language yake. Ndanauga haha I'm a very intentional parent. Nyendaga ku understand mwana ũkĩmũrera. Akorwo mwana ũyũ kũringana na age ĩrĩa e thĩinĩ wayo rĩ, ikara nake ũmwĩre, have you ever heard of something like suicide? Wĩciragia suicide nĩkĩ? Ũmwarĩrie tu, ũmũrehe kahora, mwana ũcio nĩ ekũ open up, na ũmwarĩrie with love, none ndũramwarĩria ũmũjudge or anything. Then from there ekwĩra, by the way, unajua nilikuwa nimefikiria. Now you get it from there. Na nĩ ũkũhota kũmũteithia. Akorwo nĩ mwana mũgima, you can just talk to the child directly nĩgetha ũmũ understand. Hena kaũndũ wĩiga ndagĩtarĩ kegiĩ ũhoro wĩgiĩ stress. Koguo stress Depression onacio no icũngĩrĩre mũndũ gũkorwo Mũno. agĩ commit Mũno mũno. suicide. In fact, suicide nĩ gĩko gĩkosagwo nĩ so many other underlying factors, na those underlying factors nĩ ta depression, nĩ ta stress. Wanjagia stress nĩgetha ũkinye kwĩ depression. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrimũ wa meciria. Mũrimũ wa meciria nĩ ta schizophrenia, bipolar, mĩrimũ ĩrĩa andũ maciaragwo na rĩngĩ ĩkoragwo ĩna, they are hereditary from families. Wĩna ũngĩmenya wĩna thĩna wa meciria, tondũ andũ aya matũraga na mũrimũ wa meciria, by the way, no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩnyita kĩga gĩothe, tondũ meciria nĩ kĩũga kĩa mwĩrĩ, na no ta ũrĩa ũngĩrwara malaria, ũrware typhoid, ũrware any other sickness, ũrware kĩara kana kũgũrũ kunĩke. Mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ. Koguo ũngĩkorwo mũndũ ena mũrimũ wa meciria, ũndũ ũrĩa wa bata no kuona ndagĩtarĩ, ũteithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ kũrĩ ũteithĩkaga nĩ kwarĩrio, agateithio gũkorwo agakorwo arĩ stuck somewhere, ta arĩa makĩgĩaga stress kana depression nĩ ũndũ wa the underlying factors, ta thĩna, kwaga mbeca, kwaga kwa mawĩra, kũthumbũka kwa mĩciĩ, all those things. No nĩ kũrĩ angĩ makoragwo rĩu ũyũ nĩ kũrwara, literally arabatara ndawa. Koguo hau nĩ ũkũbatara gũthiĩ thibitarĩ, ũheo ndawa, ũkĩaragĩrio, ũnyue ndawa consistently. Na wanyua ndawa kũringana na ũrĩa ũtarĩirio nĩ ndagĩtarĩ, mũndũ nĩ ahonaga. Mũrimũ wa meciria is unfortunately ũkoragwo na a lot of stigma. Andũ mamenya fulani nĩ arĩ mũrimũ wa meciria, mauga ũyũ nĩ mũgũrũki, atwarwo Mathare. Mathare nĩ thibitarĩ, a very good hospital, na they specialize na gũthondeka meciria. O ta ũrĩa ũngĩthiĩ uge ndathi kuona specialist, ndathi kuona a gynecologist, ndathi department na thibitarĩ fulani, ta nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩtagwo atĩa ĩ haha, specialist a ngothi, mũrimũ wa ngothi, Casino. Dermatologist, yeah, yes. sure. You see, so waigua mũndũ nĩ athiĩ Mathare rĩ, tiga kũmũ victimize. Ũyũ, aya nĩ family yao makorwo marĩ agũrũki. It is no ta ũrĩa mũngĩkorwo family yanyu nĩ mũrĩ andũ marwaraga cukari, mami wanyu arĩ cukari, nĩ wanjia kũgĩa, what you do, ũthiaga ũkona ndagĩtarĩ, ũkauga mami nĩ arĩ cukari, my sister kana my brother enaguo, na nini rero wakwa nĩ wanjia kwambata, what should I do? Because it is running in the family. Wathiĩ na mũtaaramu nĩ egũgũtarĩria, akwĩre utakula hivi na ũkũnyua ndawa ũũ nĩgetha ũhote kũ manage, because it is in your brand. Okay, it is the same thing na mũrimũ wa meciria. Wathiĩ thibitarĩ, nĩ tũtige kũ victimize andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria. Mũndũ ũcio angĩbuata ndawa wega ũrĩa kwagĩrĩire, mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ, no ũrĩa ũhutagia a very sensitive part of the body, tondũ nĩ ta injini. Injini yanokute ngari woyaga ũgate, ũmĩtwaraga ngaraji, ũkagũra injini ĩngĩ, ũgoka ũkoherwo, ngari ĩkaruruma ĩgathiĩ. It's the same thing. Okay, ndagĩtarĩ, sometimes rĩngĩ nĩ ũkuona mũndũ nĩ agũra ndawa, gũtirĩ mĩfugo, gũtirĩ mahiũ, no nĩ agũrire ndawa cia ngũha, agũra ndawa fulani ũguo, mũciĩ ndaragia, nĩ kuona nĩ aroya mũkanda na nĩ egũthiĩ ũguo gũkĩrorarora mĩgũnda ũguo mĩtĩ, kana nĩ ũkuona nĩ aranora banga. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ aware, very Mũno, much mũno, mũno, aware. Mũno, mũno. Nĩ arathiĩ kũrĩa ndĩ mwĩrĩ. Yes, mũgĩikarania na mũndũ nĩ wagĩrĩirwo mũno nĩ kũmenya ũrĩa araikara. Ndanagĩa na case ya family, mũthuri na mũtumia, na me gũkũ Nairobi. In fact, maikaraga na haha Umoja 3. Mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ he ũndũ ndĩrona na mũthee, na ũndũ ũcio nĩ ũramakia, tondũ aragũrire banga. Na nĩ Nairobi ũmũthĩ. Na Nairobi na Na ti wa kũhanda na maikaraga mboco. Nyũmba ya gũkombora. Gũtirĩ mboco mara, arokire na banga. Amũria, amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ agũ protect in case mĩkora yũke, no nĩ maikaraga magĩikanagia igũrũ mũno. Aya aikaikara rĩ, akĩona nĩ anorithie banga ũrĩa ũracaina gũcaina na he harĩa ũraigwo. Ũndũ wa mbere nderire mũtumia ũcio, tondũ nĩ andũ ndathiĩte nao kathabarĩ, there was violence in the home na marĩ na kana kamwe. So ũndũ ũrĩa ndambire kwĩra mũtumia, ndamwĩrire, amba wĩke wega ĩ, amba wehere, twaragĩrĩrie ũrĩ nja, nĩgetha tũkĩaria twarie nawe kando na twarie nake kando. Na mũtumia akĩehera. Mũtumia ehera, ngwĩciria mũthuri intention yarĩ kũmũraga. Koguo mutumia ehera nĩ twaririe nake na ngĩmwĩra ona wehera rĩ, kaka ti kaũndũ ga kuga we talk from the background. Nĩ ũkwenda bado report kwĩ borithi tondũ ĩyo nĩ silaha, no akũgere ngero kana onake mwenyewe, kana ona agere ona mwana, kana ona agere ona mwana. Koguo agĩthama na tukigeria kwaria na mwanake ũcio nĩ andũ anini, tũgĩthianga gathabarĩ nao, but later ngĩigua nĩ ahikania rĩngĩ, agĩtiga ũrĩa wa mbere ahikania, ningĩ makĩwanjia kũrũa. Na manjia kũrũa tondũ no ndakĩgeragia kwaria nake nĩ aheaga ũhoro. Within no time mwanake ũcio mahĩtanie na mũtumia ũcio akĩmũraga. Amũtemangire agĩkoma thibitarĩ, but eventually the lady died. Nĩ aunangĩtwo moko na mwanake akĩnyitwo. To date, So that sad. guy is still in the police custody. No ũrĩa wa mbere nĩ orire na mwana. Rĩu ndĩmwĩraga korwo we nĩwe warĩ hau ũmenye nĩwe tũngĩambire gũthika. So wona maũndũ maya ũguo ũranjĩra, mũndũ nĩ agũra banga, nĩ agũrire mĩkanda, nĩ agũrire ndawa. Ũndũ wa mbere, report to the authority that you have around. Reke andũ ao mamenye, akorwo nĩ kanitha reke menye, support system yaku reke menye he ũndũ ũtarathiĩ na mbere gatagatĩ gaku nake, na these are the signs you are seeing, tondũ no ĩkorwo ĩrĩ either nĩwe arenda kũraga kana onake eyũrage kana ona mwana. So look for that support nĩgetha ũteithĩke. Ndagĩtarĩ, he mũndũ aroria atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũndũ ndararia, ndaragia mũno, nona tene mũndũ talkative, but all of a sudden tũmetaga introvert. Nona all of a sudden ndararia, tondũ we are igũrũ balcony-inĩ kũrĩa maikaraga, igũrũ balcony ararora tu ũguo thĩ, you see. Ona no mwarĩrie akiri cikũnene, ũkona astuka. Yastuka. Andũ aima aware. No rĩu watu ndĩrota tu nahota tu jua, koguo nako kau nĩ ga sign. It's a very mũbatiĩ good sign. Yes, a very good sign, tondũ gaka ti kaũndũ ũmenyerete. Mũndũ mũikaranĩtie nake nĩ ũĩ the norms. Nĩ ũĩ harĩa ũtagĩra riũa. Nĩ ũĩ harĩa ũtagĩra. You will understand the norms of the environment. Ũngĩona ambĩrĩria gũcenjia towards kaũndũ ũrona haha hena ũgwati, ũndũ ũcio wĩkĩrĩre makini, wĩrore na umenye something na tika ũngĩona anjia gwĩciria nga ndathi guotera riũa kũrĩa balcony na tiguo amenyerete araroria, ũkona most of the time araikara like they are out of their mind. Ti kaũndũ kuota riũa na gũtuĩka out of the mind, that's not the thing. Ti thimũ There is a arahũra. trigger. He kaũndũ gatirigĩte, na ũngĩona either nĩ mbeca mũtirĩ, kana ciana ciagire school fees, kana pressure nĩ nyingĩ, kana nĩ ũmbanire, kana wombwo mũno na nĩ ũrari, those all those are triggers. Rĩu ũrigagwo, how do I balance between my family na kũrĩa kũngĩ ndekorire? Niĩ nĩ kwehera ngwehera ndĩmatige marũage. So those are triggers cia ũrĩa ũrona rĩu mũndũ akĩanjia gwĩciria nĩ arakira kauga, ũgakora mũndũ ũcio akirĩte, wamũria kĩũria ũkona maka. Agacoka. Agacoka rĩu ũkona ũkamũria, kwani ulikuwa unafikiria ni gũtirĩ hena maũndũ meho. So we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya akorwo mũtirĩ na maũndũ in the family, he ũndũ ũrahappen nja, either wĩra-inĩ, na angĩkorwo mwĩ family ikaraga with positive peace, a mũndũ angĩgĩa stress wĩra-inĩ ainũka nĩ eraga mwenzake, "Hey, gwitũ kwĩna stress kũrathi," so you will be able to understand. So you can talk to professionals na ũrĩa njugire support system nĩgetha ahote gũteithia. Yes. Ũyũ nake ũkagira nĩ mwathiĩ toro, but all of a sudden nĩ egũkĩra mathaa marĩa ma ũtukũ mũno, sitting room ndarĩ na thimũ, tũgũchat arachat, ona ndakĩtie TV, we ona ũgũcituka rĩu, haya kaĩ mũthee sitting room karĩ kĩ, nona ti gũcũnga wamwarĩria, he oh ai ũtũthi tũgakome. Agacoka kana nĩ mũtumia, koguo hena thĩna. Hena thĩna, there is a trigger eki na ti ya mũthenya ũmwe kana igĩrĩ, nĩ kaũndũ gaikarĩte thikũ cigana ũna, ĩga pile nginya ĩgakinya harĩa ĩkinyĩte. Rĩu arakira arageria gwĩka 1 plus 1, ndarona anja. Rĩu ũkona nĩ anjia kũgĩa na isolation. Isolation is a very bad sign ya depression leading to suicidal. Okay, before tuthiĩte break rĩ, ndagĩtarĩ, shock absorbers, anger management, tũgwĩka atĩa, tũkũ develop atĩa shock absorbers, tondũ ta rĩu nĩ ũratonya thĩinĩ wa social media ũkona gwakanĩte Makasiriko, mwaki. kũrakana wa blue. Kũrakana wa blue, nona ũkarigwo niĩ ingĩkorwo nĩ ndĩ hau no ngĩ shock absorbers ici, tondũ kwĩna andũ matuĩka triggered hanini ũguo, ah, niĩ no njeherire thĩ ĩno, niĩ no njĩkire atĩa, niĩ no njokire gwitũ, niĩ ũracoka kwanyu already na mĩaka 50, ũgũcoka kũ na mĩgũnda nĩ yagairwo, you see, ũgũcoka kũ, ĩĩ no tũtigane, mũratigana na ciana mwĩ nacio, you see. Shock absorbers tũkũgĩa nacio na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ wa mbere, Njugaga God first. I'm a Christian counselor. So I say God first. From the beginning, God. Koguo njugaga ũndũ wa mbere twĩhoke tu Ngai. Number two, professionally rĩ, he bata mũno mũno, bata mũnene mũno ku understandana na wagĩa kũrakara nĩ normal. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. Ona niĩ nĩ ndakaraga. It's only that you don't know the other version of me rĩrĩa ndĩ mũrakaru. Nĩ ndakaraga, no arakara rĩ, ona Bibilia ĩgĩtwĩtĩkĩrĩtie kũrakara. By the way, ĩkwĩraga ũrakare no ndũgathũithie riũa wĩ mũrakaru. So kũrakara nĩ normal because we are human beings. Warakara rĩ, waigua biũ biũ nĩ wona ũguo wakunda tũmaĩ na kunda tũmaĩ. No ndi mũrakaru. Nĩ ndũĩ mũrakaru. I know, I know. Oya tũmaĩ na ngirathi, kunda tũmaĩ, wambe ũkindĩrie marakara mau biũ biũ. Waigua heke andũ mareactaga differently. Nĩ kũrĩ ũrakaraga ũgaikia ciugo, na ciugo nĩ njũru mũno tondũ ihana mũguĩ. The moment you release a word, it does not leave, gĩũka gĩkandunga ngoro. Koguo ona ndagũkirĩra, ndinakira atĩ tondũ wa ũrĩa ndakena, kiugo kĩu ndĩ onakĩo gĩgũtherũka. Nako kũrĩ andũ moĩ kũiga marakara, mete atumia moĩ kũiga kabaĩrũ kega, maigaga date nginya time, thikũ kwarĩ mũthenya mũna, Na ũrĩa mũndũ kwarĩ thaa ehumbĩte. Cigana ũna na twaikarĩte hana. Rĩu kaũndũ athiaga akaiga rĩa mbere, ũkamwĩra gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, aiga ciugo icio ciothe, thutha wa mĩaka 5 akamwĩra, "Haiya, ciaigana, nĩ ciaigana." Kũririkana rĩna mũthenya mũna twaikari. Rĩu we ũramaka tondũ we waragia, waria kĩũndũ kĩu gĩkauma, gĩgathira na ũkariganĩrwo. No ũrĩa wera rĩ, wamũtiga naruo, egũ pile bitterness ya pile bitterness. Mũthenya ũrĩa agakwĩra rĩu enough is enough, ũkageria kũmanage yanga ĩyo ĩreme. So number one, try to control yourself. Wamenya wĩ fast tempered person rĩ, warakara rĩ, uma mweherere kidogo, thiũrũrũka ũguo, ũkinye na hau ũguo, ũthiĩ ũgũre thwiti, lollipop or something, take some water, ũnyue ũguo, thiũrũrũke, then you come back when you are sober. Don't bury your hand under the sand, tondu ici iria tumire mũrakaranie mũtina mĩhandu. Ũrĩa wĩkire nĩ kuma ũthire, wauma wathiĩ watuĩka sober, mwĩre atĩrĩrĩ, "He ũndũ ndĩrenda twarie when we are both sober. Ni ndakarire ndoima, nawe warakara wathiĩ ciaku, twathiĩ. Now can we come back?" Na kĩu nĩkĩo gĩthũkĩtie mĩciĩ, tondũ we warakara tukwĩraga ũkunde maĩ ũkire, no wakira ndũna solve problem ĩrĩa Mũtina yuma. Solve. Akorwo nĩ mbeca mũkwendaga na mũtinona rĩ, niĩ nyonaga 100 nawe wonaga 2, na tũrenda 5, na tuonaga 3, tũtiwaki na maya 3. Nĩ tũikare thĩ, twaikara thĩ tũranie atĩrĩrĩ, we are fighting for 500 na no tũ afford 300. Can we bring our life down to where we are, twĩ manage pole pole? Gũtirĩ mũndũ ũhambaga mũtĩ kuma na igũrũ. Twanjie thĩ, tũthi kahora kahora. Make sure you address that issue. No ndũkauge atĩrĩrĩ, tondũ that is the common problem, especially with men, "Ehe, niĩ ndikwenda maũndũ icio, wacha hiyo maneno iishe." Hiyo imeishia "Nitatafuta hapo. pesa." Hiyo iliisha. You broke the person. Agakira, no nĩ atigwo na kĩũndũ ngoro. Rĩu maũndũ mau mokaga magapaĩro magapaĩro, we ũkĩũrio kuga rĩu ũyũ mũtumia endaga atĩa, ira ndĩramũtigĩire 200. Because you are trying whatever you are doing, no tondũ mũtiraria. Lack of communication is also a trigger to stress. Aria ũmenye nani ngũmenye, twereanwe, then we make it. Mũtikarie hĩndĩ ĩyo mũrĩ arakaru. Give yourself time. Ona no twage kwaria ũmũthĩ, na angĩkorwo ũkĩrĩ na kohoti rĩ, onakorwo mwĩna ciana mwĩte, onakorwo mũtikũ ũnyue kahũa tu, hata kama ni kwa hoteli hapo chini. Not necessarily mwĩke kĩũndũ kĩnene. Mwĩre, "Nĩ ngwenda twarie, yũka tucemanie hana." And that is a secret to build a strong relationship, whether a friend, whether in marriage. Mwĩre, "Ebu tukutane, nyonie twaikanĩria moko rũcinĩ and haikunifurahisha. Can we talk?" When you create those systems, onake nĩ arĩmenyaga mwahĩtania agakira. No oka hwainĩ agakwĩra, "He ũndũ ndĩrenda twari, tondũ nĩ njugire wahĩtĩrie rũcinĩ." Mũgũkiria rĩera na mũgĩe na kĩndũ twĩtaga, nĩ tũrĩ positive peace na nĩ tũrĩ negative peace. Negative peace nĩ ĩrĩa ugaga, "Mi sitaki mambo, mi nimeenda." Ũgathiĩ wĩra na ndũnanegena tondũ ũkwenda mũikanĩrie ciugo nake agathiĩ, no nĩ araigua ruo, nawe nĩ ũraigua ruo, no mũtirerana, so mũratũhenia gũkũ. You have peace. That is negative peace in the home. But there is positive home whereby nĩ mwahĩtania, we woima nake athiĩ kũrĩa athiĩ, no hwaĩ-inĩ kana whatever time of your convenience, mwĩrane, "Embuku tukutane tuonge," na mwarie wega, mwĩrane, "Rĩu twarie twĩ sober." Ni ndakarire nawe ni urakarire na haria mundu ahitirie, none of you is, by the way, it is very easy. Haria mundu ahitirie ni uge ni sorry, whether it is the man or the woman. Na which is a very hard word, especially for men. Kwira Nowadays we are saying, and then you are a good one. Nowadays even Eric is there. I'm sorry. You are a good one if you are doing it, because it is a very simple word, but very, very effective. True. Okamwira ni sorry, I did not mean it for this. Can we now do this? You see, that one will clear the air na nimukugea na very positive peace at home. Yes. Tukwamba gwikiriro hanini na kuona twacokereria ri kwina andu matoe hindi ya itheru na hindi ya kahindi meruka. Nona mundu uyu ni urona na meciria ni aratangika, no tondu mutiraiguithania kuria nyumba ri, ai kwani wewe kwanza kujinyonga, si ujinyonge, kwani si maisha itaendelea. You see, no gutura kiria tutabatie kwira andu aya. Nona mundu ni wone na mukanda na kuiga ni magathie mutikanyona guku nduthie nduthie na kaja kwira bye. Na mutigatinde mukirira. Mutigatinde mukirira na kwanza ngathi kore ni na undu mathiko pe ona ndigoka, I will not come. Na ringi mahitanite na mutumia, mutumia ni uramwira uguo. You see, kwanza angikorwo ringi hena umwe wao wi wira urite gutanja kana na kanyamu ungi ndari. Riu urenda wenda guthi si wende wikaga wikaga atia guku si ujiwe contribution contribution gana leta hapa. You see, watoto wa kufani ni gutura niki tutabatie kwira mundu uyu uguo wina suicidal thoughts. Haya ni wona twacokereria turi na ndagitari Scholar thiini wa tabarira ya gugĩthererũka nĩ mweri wa September kuria tũrakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria, nĩ gũkorwo nĩ atĩ mweri ũyũ tũkoragwo tũkĩrũmbũyana na maũndũ megiĩ suicide. Ndũkae gũthiĩ kũraya, reke twĩkirie nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Matheg the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8, ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. These are birth conditions whereby a child with a gap in the lip or in the roof of the mouth. These are babies who are very vulnerable to get malnutrition. And so in my desk as nutrition, one of the things with these mothers is one, monitoring them in terms of height and making sure these be growing well. Cleft and lip surgeries. This is be taking place from the 29th of September to the 2nd of October. I want to welcome all of you that you can be able to come here and participate in this that we'll be doing for free. With you and your all well. Arĩrie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩrĩria gũthoma ndũgathĩnĩke rĩngĩ rĩu na Jewel Technical College. College marĩ handũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta Journalism and Media Studies nĩguo memerekia, Hospitality Management nĩguo rugi, Cosology and Beauty Therapy nĩmo maũndũ mainĩ na ũthaka, ICT, Electronic Engineering, Healthcare and Giving na makĩria moguo. Nĩ tũrĩ na ciana nja nĩcio Korean language o hamwe na man. Tũcerere Jewel Complex ngoroba 6 kũrigania na TRM. No tũre thimũ namba 0 7 0 1 3 0 0 0 7 nĩyo 0701 300 071 kana no ũterere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewel.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord, beginning of wisdom. Hihi nĩ ũrĩ waikio ngono nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku? Na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo, nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũngĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho. Tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa will na ũrĩhi wa magoti gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩ tũkũreheire tabarĩra ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura nĩ o mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ, rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro mbaranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompiuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karaviceni. Wĩ mũnyite ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College kuona woyani wa arutwo no ũrathiĩ na mbere. Tũcerere obici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex ngoroba ya 6 mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ twacokereria na ndagĩtarĩ Scholar na tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria. Na before tũthiĩte ndagĩtarĩ, nĩ ndakorwo ndakũria ndiũĩ tũbatiĩ kwarĩria nĩ ciugo irĩkũ tũbatiĩ gũtamũka, tondũ nĩ watwĩra hena ciugo ũngĩtamũka cikadunga kudunga cingĩũraga. Nĩwona mũndũ wĩna meciria ma kwĩruta muoyo, ma kũgera na ngero, nĩwona tũmwĩre atĩa? Agũra banga tũmwĩre ona ndũĩ gũra ona gĩbiĩki, ona ndũĩ gũra ona mũcinga, nĩwona tondũ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. Tũkũmwarĩria atĩa? Nĩ atĩ tũtabatiĩ kũmwĩra? One, ndĩrenda ku assume mũndũ ũyũ nĩgetha ũhote kwaria nake rĩ, we wĩ sober. Very sober. Because unless if you are sober ndũngĩhota kũmwarĩria. So wona mũndũ ũrĩa mwĩnake anjia tũmaũndũ weird ta tũu, nĩ agũrire mĩkanda, nĩ agũrire banga, nĩ araria mĩario funny, tuĩka mũrata mũno makĩria wa kũmũ engage. Na kũmũ engage nĩ kũmũria ciũria, very open question, nĩ what are you thinking about? Maybe no age gũkwĩra. Mũrie ciũria open headed. Could you be thinking or could you be feeling, kana nĩ ũraigua ta mũtũrĩre ũritũhĩte nginya ũgakinya handũ ũkaigua ta tũngĩremwo nĩ gũtũra muoyo? You know you have triggered something. Akwĩra mũtũrĩre ona kaba gũkorwo ũtarĩ ho. Immediately nĩ wamenya Harĩa arenda ku harĩa arenda ere. Gũkua. Ĩ, kaba gũkua. Kaba kwaga gũtũra handũ ha gũtũra na mathĩna maya, kaba gũkorwo itarĩ ho. So what you do, wamenya biũ biũ mũndũ ũyũ, nĩ wamenya intention yake ya mabanga na mikanda na mĩario ĩrĩa araria, anjia kũmũ engage, mwĩre mũtũrĩre is not just mbeca kana kwaga. There is more to life. Mwacue mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, you are better off without many, so many other people. We need you because you are wonderful, fearfully and wonderfully created. Muhe positive vibes nigetha nje kuona kwĩigua, ũmũria fam dignity yake ya ũmũndũ, nigetha igue eho, tondũ kĩrĩa mũndũ akoragwo agĩte nĩ hopelessness, akaga dignity ya mũtũrĩre ta a human being. So ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmũafamĩra dignity yake ya ũmũndũ. Ndũkamuonie unajifanya unataka kunjiua, kwani wewe ndiye wa kwanza kukufa? Umeona wengi. Rĩu icio nĩcio tumeona wengi. Ningĩona wakua, tũgũgĩthiĩ ona mbere na gũtũra, tũgagũthika mũthenya ũcio na mũthenya ũyũ ũngĩ maica maconge. You are finishing that person. Koguo ũndũ wa mbere, therapy ya mbere ya kũmũteithia rĩ, mũriacuwe, mwafam we love you and we care, and what concerns you, maũndũ marĩa maragũthumbũra rĩ, ona ithuĩ nĩ megũtũthumbũra, na no nyende kũmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtuĩkĩte mũritũ. Nĩ tondũ wa ũrĩa tũraririe ũhoro wa kwaga wĩra, nĩ tondũ wa ũrĩa tũraririe, angĩona nĩ mĩrimũ, ũgatuĩka diagnosed na mũrimũ, these incurable sicknesses, kana nĩ a loved one, ũkaigua mũtũrĩre nĩ ũkinyire mũico. Mu encourage, mwĩre we shall fight this together, we shall walk together, I will be beside you. Ona kwaritũha, I will hold your hand na nĩ tũgũthiĩ. Don't fight alone. Na twaigua nĩ kwaritũha rĩ, we allow me to look for support system. No twarie na ng'ania na twaremererwo, na no tũthi twarie, no tũthi kanitha tũcaririe mũtarani, tondũ rĩngĩ ona mbeca mũtirĩ cia gũcaria mũtarani. No tũthi kwĩ ng'ania atũcaririe mũndũ ũngĩ tũteithia, athiĩ na ithuĩ thabarĩ, nĩgetha ũtige kũigua mũrigo ta wĩ mũritũ. Mũrigo ũritũhaga wa gwĩkuo ũrĩ wiki, but the moment you begin to talk, mũndũ ũyũ wamwarĩria ũguo anjagia kuona haiya, koguo no ndĩcirie, koguo nĩ aranjĩciria. And remember, rĩngĩ this is somebody you love, tondũ gĩgakinya kũmenya mũndũ to that level, nĩ mũndũ onakorwo ti mũtumia, nĩ mũndũ mwendaine, is a friend. Mũndũ ũcio wanjie kũmwarĩria positively. Akorwo nĩngĩ agĩa ma stress, arathiĩ macohi-inĩ na all this, geria kũmwarithia na kũmuonithia kwaga kũhũthĩra indo ici. Angĩkorwo acianjia kũcihũthĩra tondũ wa stress, geria tu kũmwarĩria na ũcarie support ya andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũndũ ũcio, nĩgetha mamũteithie. Na ndagĩtarĩ, maũndũ megiĩ culture kana cultural things no makorwo atĩ onamo no makorwo magĩcũngĩrĩria andũ gũkorwo makĩruta mo, tondũ nĩ ũraigua atĩ family ĩno ũguo, karĩa gaburi nĩ ka mama wao, gaka kangĩ nĩ ga sister, karĩa kangĩ nĩ ga cousin, no kwĩita kwĩita kwĩita. Culture, yes, kiundu kiu gikoragwo tukiaria ni at some point ni ngwirire I'm a Christian counselor, na he maundu mokaga ugakora ni ta generational fulani, ta kiundu ni ta irumi, ciĩtagwo irumi cia kĩmũciĩ. Cia kĩmũciĩ, kana rĩngĩ he ũndũ, those things are there. Ũgakora he ũndũ rĩngĩ ta family inyuĩ mwekire, rĩngĩ hakĩario kĩũndũ because you did something to people marĩ na authority igũrũ rĩanyu, makĩtiga mauga kĩũndũ mũrĩkinyaga handũ fulani kana mũtigeka ũndũ fulani. Rĩu mwakinya hau, mwĩkoraga no gwĩtũma mũretũma kaburi-inĩ. So in such a case, ũngĩkora thĩinĩ wa family ta ĩyo, he bata gũcaria assistant, more so depending na culture yanyu na depending na wĩtĩkio wanyu. Nona so you go through the culture. Mundu nĩ athiaga kũrĩ athuri, akamera niĩ njiguaga ũrĩa nĩ guka, ũrĩa nĩ mũthee, ũrĩa nĩ maitũ. Mũndũ akinyaga hana, ũrĩa nĩ sister, ũrĩa nĩ brother, ũyũ nĩ ng'ania. Rĩu nĩ ũngĩkorwo wĩ ũngĩgĩa na kwerewa kũu, nĩ ũgũthiĩ culturally kũrĩ athuri, tondũ athuri nĩ moĩ maũndũ macio. Ũgathiĩ ũkamera njiguaga gwekirwo na nona nona, na nĩkĩo gũthiaga ũũ. Nĩ megũgũtara, magũteithie ũmenye ũrĩa ũgwĩka, nĩgetha ciugo iria ciaugirwo ciugũkwo. If not that, culturally again, you can also go to your spiritual authority, depending on where you go, share with them spiritually, they will also be able to help you to fight that. Yeah, tondũ kwĩ andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa kakuni mahingĩirwo hau. Yes. Waikaranga ũkaigua twana twathoma hanini gakeita. Oye ũkaigua arathoma ũkang'ang'ana arĩkia university graduate niwe weita. Na agakwĩita ekũgũthĩrwo super highway handũ ona ũtangĩ expect mũndũ agũthwo. Tondu he undu riu ucio ndukoragwo uri undu wa kawaida icio ni undu cia culture cia family and you, the only way to deal with them you have to deal with the roots utige kurora symptoms thie kwi roots tondu aingi makoragwo he maundu mwekire kana mwagire gwika na ciugo ikirekererio ikimu affect. Okay, riu arata na andu a mucii mangika atia niguo guteithiriria uyu beshte wao o ringi ni mzee na no menya athuri ru matiaragia muthuri ukona tu yakirite tu uguo no na nde kuria ni utirwe nde gwithamba nde gucera na aria maceraga nao riu nde guthie kanitha okorwo ni ngari atwarithagia ngari hau ringi na makasiriko kidogo kidogo amekasirika nona andu a family na arata meguteithia ate mundu na we ni aramenya akigura mukanda akigura ndawa ya tutambi. Yes, ni akoragwo akimenya tondu ngwirire suicide ikoragwo ĩ result ya sequence ya maundu symptoms cianjagia tene ukona taguo riu uranjira maundu maria akoragwo agika no nigetha nje gwika maundu maya ri kugura mikanda na mabanga na kwaria ri he undu wanjitie he kaundu kambite gaka happen either ni magire irio ni aremio ni gu provide family ni agire wira ta riu uguo kwina wagi wa mawira bururi-ini ni agire ni arenda gwika undu ni uremire ni ageririe kihiko mutumia aroka gutiri uraikara tondu ndari kanyamu muhuko. All those things are factors that contribute to stress. Riu stress ino ikaraga igakinya handu ukaigua ni uremirwo ni kumi manage waremwo ni kumi manage stress iyo ni yuka igatuika depression yatuika depression riu ukanjia gwiciria undu uria ingika ri no kugeria kweherera thina uyu tondu ndakorwo itari ho ndikawona. So what you're supposed to do andu aria me hakuhi na whoever either ni muthuri kana ni family kana ni whoever they are we wanjia kuona to signs fulani tondu gutiri mundu utamenyaga gutiri mundu ukaga uguo akauga rucio ni no thie thabari na ndigacoka gutiri ugaga uguo ikoragwo iri kaundu kanjitie tene urona mundu uyu aroka agakira no angiuka gukira angikorwo ni araragia ni arakumentioneire gutiri mundu utakoragwo amentionete akauga riu tugutura na thina uyu nginya ri koguo ni uramenya trigger ni thina wa ki ni thina wa kihiko kana ni thina wa mbeca kana ni thina wa family kana ni uramenya koguo we wi sober ri ugithi kwaria na support system ni uguo ukimenya ng'ania uyu anjiriirie o hindi twanjiriirie kathina fulani akiraga akanjuria tugutura na thina uyu nginya ri riu akinyite handu akagia na withdrawal syndrome ndaragia ndendaga maundu na riu nindironire ni aranjirie kuikia kiugo kimwe kimwe koguo we wi sober ni ugukorwo ukimenya either ni muhikani kana ni ahikite kana ni u gutire mundu uikaraga in isolation. Ona angikorwo ari introvert ni ari andu aria aragia nao ameraga hi haha ai hena gathina karathumbura you know at the initial stages no riu kathina kau kathi biũ ri ni gwakinyaga andu kau kona riu ndarenda nginya gukaririria ni urona ni kamweza. So that is when andu aria me hakuhi nake you get the support system ya guka kumwariria tondu ni uramenya the trigger of what is happening. Maita maingi aria turaria language ino ruthiomi ruru nio maragumirwo muno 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 na ndikana hihi uhoro wigi uhuthiri wa ndawa cia kulevya njohi ndikana no very high contribution very very high contribution tondu wamenyera watuika addict wa njohi and this other substance hindi iria waga mbeca cia kunyua urakora andu aitu riu mathire menderio nyu nyamu itamenyaga kuri ithondekagirwo na tondu irendio ciringi 10 ciringi 20 ciringi 30 kaba uiye cia mami wanyu kana cia mutumia kana cia muthuri nginya athuri maiyaga gukora biu muthuri ahingura kibeti kia mutumia one kana no one 50 oke ari murebi na ndai kindu arehire riu mbara no nginya iriihura to mutumia gukora 50 ira kuigite ya mboga ni thire na muthe oke murebi na atinda nyumba tondu ni wagire wira thina nduninagwo na thina ungi. Two wrongs don't make a right. When you wamenya he kaundu wahitia try to make it right tiga kuthi kuoya mbeca cia mundu kana kuiya nigetha ugure njohi ici muragura cia ibango nigetha unyue na nicio iramathukia magakinya riu tondu nyamu icio nyuaga ugakora andu Ngoraga anake yani urakora mwanake na nikiroko ma aikarite uguo wamurora warora age yake ukamuiguira tha ukarigwo na ni mwana wa wangioya mwanake ucio ahikie thiĩ ũcarie kabarũa ona kaba ũcarie ũinũke na 100. 100 rĩu rĩmwe ũgũre irio ũrĩe. Tondũ no matirarĩa. Yes, matirarĩa megũkĩrĩa kĩ? Matirarĩa. Matirarĩa. Rĩu iũndũ icio ũkona anyua njohi akinya handũ atuĩka hopeless. And now this state of hopelessness, it is the one that causes desperation. Mundu akeyuraga. Why do you have to take yourself to a state of hopelessness ati tondu ni uranyua njohi? Compose yourself. Wite kamucemanio na ningi maririo muthi rucini ara marathikiriria. Wite kamucemanio njohi ino minyuite ihinda inene. This substance abuse uturite nacio na itiraguteithia ati unataka kusahau. Urariganirwo ni ndu no kuriganirwo ithaa rimwe. Urebi wathira uririkane ni tukuruite na mama ni ndiuma mbeca no na iria nyuire ni kuiya njire ciuma ciake ciuma ciake riu waga cia mutumia niguo wonaga riu manjia kuiya bara kuhura andu ngita you end up in jail na riu tondu ni wona riu gutiri na undu ungi ukeita kuga riu nie ndiri undu ingi na ti ati ni undu utangika honestly ungiita kamucemania uge nie ni uyu ii wira ni ndagire ii I will sit down and watch. Ungirora andu magithie kuma kiroko urugame haha nja urore uguo tindi urorete utari wira uraruta. By the end of the day, you will become creative on what you can do. Ukurora andu kuma iratu, kuma mwihumbire, kuma uria mahana, umenye andu aya ingithondeka tu smoky ri. Ingithi ngombe mundu 500 thondeke smoky haha hageraga andu aingi muno rucini. Nguthi ndugame hau na nyendie smoky. Kaundu kanini muno na ndurabatara kindu kinene uguthi ugure kanyamu karia ga plastic kena cover kandu marona transparent koguo waiga uguo everybody ni arona kana matumbi kana matumbi kindu ngigeria ungihota rucini nuona uthi urugame hau ukwendia thiku cigana ona if you are creative hau wanjiririe tiho gutura uthiaga ukona ni wa develop atuika kindu fulani ugekora na nduka ya supermarket niguo it is only that andu metikagia kiundu ati nigetha uge we ni wina wira no nginya ukorwo na kiwira kinene no nginya ukorwo na ngari ndurabatara anything urabatara gwituma we ume uge ni ma ni ndacaria wira ni ndaga na ndi muthomu I am a graduate. Guti mundu menyaga mbeca ni cia graduate kana ti cia graduate ukuma uria uhana uge ni ndeitikia na ni ndeitikira na ni ngumagara waumagara uguo Ngai arathimaga wira wa moko ma mundu kiria ukwanjiriria it may not pick immediately ona rimwe ni urutaga wira no na ikabutha kana ikaga kurio ciaga kurio muthi geria rucio no gerie ringi ona Jane Muthoni atuinagira agatwira geria ringi geria no gerie geria no gerie ringi arafu ndagitari niki giki kiratuma ati ukona tuiritu tutireita muno no boy child ai boy child we nyareita muno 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 kiza zona thini wa news wigwa ni mudurume wigwa ni mudurume tondu wa riri boy child ri generally Ngai akiumba mundu ri aheire mundurume the leadership so a man is generally a leader uria ombitwo ni Ngai tondu iyo niyo yari initial plan ya Ngai mundurume e mutongoria e mutwe na mutumia muteithia andu metaga mutumia ngingo no mutumia ti ngingo it's not proven biblically ti handu Biblia yugaga mutumia ni ngingo mundurume niwe mutongoria so I tend to believe the rest part of the body is the woman because the Bible calls the man the hand. So the rest part of the body na nikiona mutumia is a multitasker no eke maundu maingi at the same time no ri mundurume uyu tondu ni leader ri angikinya handu aigue ni uyu arume ni mari igo mundurume angikinya handu na nginya ona kamwana kanini ni kari igo yako like a boy no na makirana na tuiritu ni mari igo because that is ona sister wanene yeah, definitely yes ukona riu if I have a brother na niwe munini kungira ni areigua ni mundurume aya ma woman no ukona if I'm not careful no ona mwana waku mwana waka hehe handu akinyaga agakwira nimesema hiyo mambo staki na ni nyina arera tondu ni agie na igo yake ni are control maybe tondu ni arona ni nyina but ni araigua you should not go that far. So ũrĩa Kana ona akarega gũthambio, mimi sioshwi. Definitely sioshwi. Ai, sioshwi na jiosha. That's leo a man for you. Rĩu wakinya hau nĩ ũmenyaga ũyũ nĩ mũndũrũme ndĩradeal nake, nĩ mwana wakwa, but this is a man. So no nginya ũkorwo na wisdom ya ũrĩa ũgũikara nake na ũrĩa ũkũmũthondeka. So what happens for the boy child, nĩoĩ generally mũndũrũme nĩ akoragwo akĩmenya kĩũndũ kĩu Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũrũme. Nĩ aiguaga, "I'm supposed to do this." Nĩkĩo wonaga arathi nĩ arenda kairĩtu, nĩ arenda gwĩko, nĩ arenda kuonia kairĩtu gaka no hote, no njĩke. Na ndara mũirĩtu ndara mind me, "I'm there for you to do whatever you want to do." Akerutanĩria biũ. Mũndũrũme ũyũ ĩ rĩu nĩkĩo ũrona twĩna cases nyingĩ cia boy child kwĩruta muoyo, because they are trying to make ends meet, makaremwo. Maremwo magatuĩka frustrated. Frustration ikamahe a state of hopelessness. Hopelessness ĩkarehe depression, leading to suicidal. Nona no rĩu mwana ũyũ wa kahĩ korwo no eĩtĩkie, amenye atĩrĩrĩ, ndĩrabatara 100,000 na ndĩrabatara 10,000, ndĩrabatara o niĩ kwĩmenya, tondũ kĩrĩa ingiuga nĩ ciana cia our men magĩte kwĩmenya. Kwaga kwĩmenya, ndwĩiyũrie ta njaruo ũrĩa ciĩihũragia na ndarĩ kanyamũ nyũmba. I was watching a clip, a man ruo akĩhenia kairĩtu ũrĩa ndĩrona mũtwarĩte kanyũmba kando. It was on TikTok. I really laughed. Mũirĩtu aramũria, "Is this where you stay?" Aramũra, "Ingia ndani uone." Waingĩra ndĩrakora ma TV. Kinya carpet ũkarigwo thĩinĩ kaĩ kũhũrĩtwo plaster kana. Yeah, exactly. Yeah, you saw that thing. Yeah, I came across it. Yes. So wĩiyũrie na ndũrabatara kũhenia mũndũ. Be yourself. By the way, a state of hopelessness ĩrehagwo nĩ kwaga self awareness. When you have your self awareness, you are able to defeat the state of frustration and hopelessness. Wĩmenye nigetha ndũgekore, ũmenye niĩ njiarĩtwo kũndũ ndirĩ mũciari ũngĩni support. Niĩ ndiaciarĩirwo State House, ndaciarirwo ngĩkora aciari akwa makĩhaco, kana ona ndimoĩ, because others are even orphan. Ona ndimoĩ, I don't even know. Last week I was handling a man who is an orphan, na nĩ mũndũ mũgima, nĩ Gen Z, mwana very bitter, na aroka kwĩnjĩra nĩ bitter nĩkĩ. Ithe nĩ ateire nyina, koguo by the time nyina akuaga ngari anga class 6 or 7, so atigirwo moko-inĩ ma relatives. Relatives makĩmũtwara in a children's home, tondũ gũtirĩ ũngĩ amũhotire. Magĩtwarwo, ciana icio cigĩtwarwo children's home. So mwana ũcio atũrĩte na bitterness. Rĩu nĩ mũndũ mũgima ũraruta wĩra, but the bitterness, ndaririe nake na nĩ mũndũ ũmwe mũgima, akĩrĩra in my office. Ndamuria rĩu ngĩ realize there is something that is ĩramũtriga. He handũ ndahutirie ngĩona arĩra, ngĩmenya what is trigger, tondũ aiguaga arĩ bitter tondũ ndarerirwo nĩ ithe, na ithe muoyo ndamũĩ, no eragwo arĩ muoyo. So what I am telling you is just to be aware tiwe wa mbere. Of course we don't tell them tiwe wa mbere, because it will be provoking them. But what you do, umwiraga atĩrĩrĩ, "It is true, I understand." And I'm telling our young people, it is true, I understand, we understand hena thĩna wa mawĩra, hena thĩna wa mũtũrĩre, mũtũrĩre nĩ mũritũ, there is no money in circulation. That is the truth. On the ground, mambo kwa ground iko hivyo. But ũma wa mũtũrĩre nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ta mũndũ rĩ, ndĩũ either ndakinyire class 8 kana ndakinyire form 4 kana nĩ thomete college kana university or wherever state I am, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa ndĩ. Uma nja, so ngwĩre ta Ibrahimu ũrĩa erirwo, uma nja wĩrorere ũnene wa njata, ũingĩ wa njata, nĩgetha ngũrathime. Uma nja with a creative mind. Gũtirĩ mũndũ Ngai ombire arĩ empty. By the way, nature does not allow emptiness, ndiendete vacuum. When you try to create a vacuum in your mind, nature will always fill it with something. So for you not to find yourself in a state of hopelessness, don't allow vacuum in your life. Wĩrorere andũ, ũrore nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, wĩcirie haha he kabiacara ingĩruta. Na wanjie na kaũndũ kanini mũno, kabothi kĩbarũa, ũthũkũme ciringi 300, wanjie biacara ya 200, na nĩ possible. A business of 200, it is possible. Wanjie kaũndũ kanini tu, kuma magana mau merĩ ũgekora na milioni 2. Wow. Yes. Asante sana. Tutikuongerera kä kana kä, tutikuruta ruta kä kana kä. Nä twakena må no, ndagätarä. Ene ndä kwä na ikundi cia atumia na kwä Kwĩna makanitha nĩ makoragwo mena, ta rĩu gwitũ gwa Mũbĩa nĩ tũkoragwo twĩna ikundi cia athuri, nĩ maragĩrio. Kwĩna angĩ mangĩenda gũkũ invite, kwĩna angĩ mangĩenda rĩu tondũ nĩ aingĩ kana nĩ erĩ, mũthuri na mũtumia, rĩngĩ no mende gũka wabici-inĩ, moke mwaranĩrie, marehe no menye rĩu twerekeire holiday ya December, nĩ mekwenda kũrehe tũirĩtu, twarĩrie tũmwana. Rĩu megũkũrutia kũ? Nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ mũno ya gũkuona? And then tũkĩrĩkĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũnyona, nĩ ngũheana namba yakwa. No kũhũrwo namba yakwa ũkĩnjũria maũndũ marĩa ma bata megemainie na maũndũ ma gũteithĩka kĩmũtũrĩre-inĩ. Namba yakwa nĩ 0725 874 177. Rĩngĩ, 0725 874 177. Ũngĩthiĩ YouTube, ũtige message hau YouTube-inĩ yakwa, no ndĩona, njĩtagwo Dr. Scholar K. Wathiĩ Facebook, Dr. Scholar K, Instagram, Dr. Scholar K, TikTok, Dr. Scholar K. Ndĩ mũtarani, nĩ tũkwaranĩria. I am also a certified professional mediator, koguo akorwo he handũ mũrabatara mediation, I will still come in and do mediation, of course at a fee. Ofici yakwa ĩkoragwo harĩa Murang'a, wahĩtũka Keno, next to Murang'a Teachers College, hau he petrol station ĩtagwo Shell, second floor, that is where my office is. Rĩu ũngĩhũra thimũ, wandĩke message, nĩ nguona na nĩ tũkwaranĩria, ngũhe appointment na ũke hau na nĩ tũkuonana, na Ngai wa muoyo amũrathime. Asante sana. Nĩ twakena, ndagĩtarĩ, na nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wĩgiĩ suicide, na tũgakwĩrithĩria mũthĩ wĩna umithio na October ya kĩrathimo, tũkĩambĩrĩria in the course of this week. Thank you. By the way, October nĩ tũrathiĩ kuona arwaru a cancer. O arwaru a cancer. Kariobangi. We normally do our CSR in October. Tunyitanagĩra na andũ aya mabaitaga cancer. I have a group of over 400 people haha Kariobangi. They fight different types of cancer, but this one we are doing breast cancer because October will be a breast cancer month. Koguo andũ a wendi mwega, Kiheo TV nĩ arata aitũ, mũngĩtũ support tũthi kũrĩa, that will be good. Nĩ kweri ũhũre namba ĩyo, nĩ ngũgũtarĩria, ngwĩre ũrĩa tũreka, because we are trying to get them prosthesis, nĩ artificial breast and the special bra cia arĩa makoragwo na breast cancer, makarutwo maka, ũgakora mũndũ nĩ eka operation arutwo nyondo. So they really struggle and they come from very low income, nginya irio nĩ thĩna. Koguo kũtũma we are affirming human dignity to them. So andũ a wendi mwega othe nĩ ndameta October 20th, it will be a holiday. Tũgakorwo harĩa Kariobangi South. Is it South? North? Kariobangi North. Nĩ ngatho. Before date 20, no tũgũkorwo tũkũ-invitĩte, no twende ũtũrehere. Thank you. Ũke nao. Thank you. Ũke na timu ĩyo. Nĩguo at least no moke matũhe hope. Nona hena my neighbor wĩna cancer na tũkamũmĩria, tondũ andũ no kũmanĩrĩria. Nĩ kũmanĩrĩria, nona no twende ona moke haha ũguo before date 20, tutakuwa tumepangana. Asante. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ĩtagwo ndagĩtarĩ Scholar, nĩwe tuma nake rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũgĩthererũka, tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ suicide, na nĩ njũĩ nĩ wathoma tũndũ twĩrĩ tũtatũ ũguo, na ndiuma wika, tuma na timu ng'ima. Eric arĩ haha, nĩ ngatho, Yvonne, o ũndũ ũmwe na MC tũkoragwo twĩna Wanjikũ kana Joyce Wanjikũ wa Mwangi, na nĩ gwĩtuĩka atĩ nĩ agĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Niĩ njĩtagwo Wairura, tũtũngane mũthenya wa rũciũ thaa 7, mũgũkorwo mwĩna Maureen kana Wairimu wa Njirũ nĩ ũndũ wa mohoro ma Kĩheo Kabirũ. Niĩ na nĩ ngũkorwo ndĩ Mwangaza TV nĩ ũndũ wa Mwale saa 7. Ngai kwendithĩria mũthenya wĩna umithio. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.